tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. It's actually directly from 4 last year. Then 6 months. Ukoja. Wena 6 months? Yes. 6 months. Hega thauti nĩretha tondũ nĩndika kuga thauti gaka rĩ. Mũndũ aciragwo Mũkũrinũ ĩ kana wakora wĩ Mũkũrinũ he thauti no nginya ũkorwo nayo. Kana gũthiaga atĩa by the way? Anga nĩ gwĩkora tondũ nani ndingĩgũtarĩria. Wakorire thauti ĩyo ĩkĩruta yo yenyewe. Ĩkĩruta yo yenyewe. Ngai ndoka ithio waku egombo nayo kaera ihoya kona remwetu Ngai endirera ithio kenete Jehova ndoire zambaye inya Otagaya naga washina modo Bikaga maodo Megumonene Na mage matari na nowera wa Wow. Ni by the dekorire na kitamba ya mutwe nĩkĩo ĩtagwo kĩremba na rĩrĩa twariaraizire tũrĩ agima ndĩtwetirwo mũcemanio nĩ mom and dad magĩtũikaria thĩ rĩu thothe twakĩkũra mũndũ emenya magĩtwĩra atĩ angĩkorwo wĩ comfortable gũikara nakĩo we wĩ sawa no angĩkorwo ndũrĩ comfortable na gũikara nakĩo no ũkĩrute andũ nĩ maingĩrire maũndũ ma ũndini mũno as in we serious mũno na ndini ĩrĩa ũkoragwo atĩ nginya maũndũ mamwe ndũngĩka for example and sorry to say nĩ ũkoraga ndini itũ rĩ andũ nĩ matrustete nguo ici twĩkĩraga mũno mabiriri atĩ Mũkũrinũ ndangĩkĩra nguo ĩngĩtiga mabiriri na nĩ ndini no twakinya igũrũ rĩ Otiye maũndũ mau ma ndini. Otiye nguo ya mabiriri karoro. Otiye nguo ya nĩ ngoro karoro. Karoro kĩrĩa wĩhakaga ũthiũ kana kĩrĩa ũrĩaga. Nĩ Ngai akarora ngoro. No andũ aingĩ moya atĩ kũhonoka njokere rĩngĩ kũboeka. Okay. Yes. Warandĩka form 1? Ndarandĩka form 1. Ndasave mbia. Ndarĩ na karimũ. Haya, koguo woka kũrecord wĩ form 3? The form 3, yes. Na rwahiti atia oima form 4 kana I mean I don't see the logic wa record we form 3 wa ruiga ku roikarire thimũ-inĩ actually wow actually ndaumire form 4 January tũgĩbanga maũndũ mau mothe February rũmbo nĩ rumĩte akareko atia ũguo yani kiu nĩkĩo andũ mara capture thĩinĩ wa rũmbo kiu nĩkĩo andũ mara capture na njĩkĩte once video-inĩ yothe twekiraga ka dance ka once ogirora rwĩmbo rũu ndokera ndĩno gima mwĩrĩ nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra nĩ Utugi na tha nĩkinyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmuoce ngũina mũthĩte itaka-inĩ rũciũ ngathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye Utugi na tha ciake nĩ nyingĩ Utugi na tha ciake nĩ nyingĩ wow ona ni ndeta Loise Mwangi ndirarũgama na atĩ nĩngũtuĩka role model wow wa nginya arĩa angĩ maroka so mũrori wa Barothi wa Thayo TV ndakũgeithia mũno makĩria ndakũnyita ũgeni harĩa hothe ũranjĩrĩra ũrĩ kuma Kenya diaspora kana nja wa bũrũri kona ciothe cia thĩ ĩno harĩa ũranyamũkĩra ngatho nyingĩ mũno makĩria tabarĩra ĩno ĩrakwo ũramĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Social Estate Get C house number 377 acokia ngatho mũno nĩwe ũkoretwo subscribe-ĩte we ũtwĩroragĩra we ũtũrũmagĩrĩra ona we ũratũmire ngengo geno ti therũ tiga nĩwe ngira mĩonire ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria kũrĩa rĩothe maranjikĩirie kura ndĩrehotanĩra digital personality of the year 2023 ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ndirĩ na ũndũ ingiuga tiga ndĩmũhoeire Ngai amwĩke wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ no twaheirwo kĩngĩ ũtakĩo 2022 koguo it's a wrap tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio thank you na we ũjoinĩte Gaito kurathime mũno makĩria na yo subscribe we ota subscribe na yo ota joinite ni hĩndĩ rĩa gũkorwo gĩkoguo click hau handĩkĩtwo subscribe click hau handĩkĩtwo join make sure watuĩka member na watuĩka fan na watuĩka subscriber witũ asanteni sana berenda ndĩna mũini wĩtagwo Loise Mwangi ngwĩciria ikorwo nĩ ũkoretwo ũgĩthiũrũrũkanga social media platforms ciganona nĩ njonete in quotes hũthĩre kiugo tũirĩtu
tutatu turaina karimbo tugika kaundu guo ngwiciria niyo signature yao na kaundu niko gatumire nyende rwimbo ruu. Okay, mwimbo tiri kindu kiata ukona kaundu unique niko gatumire nyende rwimbo ruu by the way, na njui ne gutuhutiria gatagati ka maundu na ndamaka muno by the way kuigua ati arikiri form 4 last year na aria twarikirie tene ri o guthiuruka na guko nja tutiraina tweteire no ndiike tweteire wandike nigetha tuine. Anyway, tukumenya maingi mamwegi guko studio na ti mundu riu berenda njino ari gondega ti mundu niki waikaro hau ni ukumenya kire gatuma njuge ti mundu no ni njuhe handu ari rikirie no mundu na jitoroji Bethel Gardens Kitengela ile hali ya wahetuka Ola Petrol actually tu wahetuka Quickmart ya Gitengera ni ukona Ola Petrol Station. Unaona Ola Petrol Station igirira hau waigire na thiini ugucemania na STTE ukwamba wone handu hena space mwana uyu ucoke wambiriria riu haria mbere estate ciarite raini tongoretio ni Osoit Gardens, Acacia Premier Villas, Acacia Premier Gateway, Baraka Gardens, makanisa mo marite raini Catholic Diocese of Kitengela, CK Diocese of Kajiado Free Pentecostal Church Baraka, AIC Oloika Church ciarite raini. Shukuru the same, Acacia Crest Academy, the Blue School, Oloika International School, gatagate ka estate nyingi muno iria ciariteraini haha. This is the face of Kitengela for your information. Goko ne kundu andu mareriria gwaka na mature tondu already kwina andu makite na ne maraikara ku kwina thitima na mai uwe urenda handu ungiuka wake immediately. This is the place to be. Na no the face of Kitengela. Ndio imagine atigane gabara ke haha gatari gekire rami no itonga iria cierie no na ndio gitegira utwika ni itonga kaukarami riria gatwe gwikira giota gufisha kwa ritho ukari ugure broti ithatu itigarite haha thiini wa Bethel Gardens Kitengela mai me hau thitima cia hau no kugucia ko urenda gwaka koguo ni ngugutuma ho mugunda no wa 50 by 100 in size cash million imo installment ni 1.1 urihe deposit ya $200,000 icungi urihe kwa ihinda ria mieri 6 no wega nguririkanie wega cash ni million imwe no rariha na mweri mugima koguo hau wi sawa. Ugenda maafu ya project ino uka inbox 0798008008 0798008008 uka inbox gwikiria maafu itigarite broti ithatu tu ako wina information yo yothe ugufatara please gora inbox gwikiria bisha gwikiria title gwikiria kire giothe ukwenda ona video ya elio na gutaririo na makiria ati ni ndagika 6 kuma highway ya Gitengera kuma Gitengera town is less than 10 minutes so niko rathika horatia ndoikeria ndagika 10 ndo cukuru ri mwega. Undu cio ngene ati Farothi Studios tu na betu twagea na model Mukurinu wona ndia twagea na model Mukurinu na ndreciria no tugie na tukwali nake tuli haha na ko hega by the way no tio kwa ndugu makuaga nyui ndi ndona model okay dana mona no acio matikoragwo ri makoro me kiviao tungigetha mwe guku tuone ule maundu megwiga ndo hokerega na we have our very own award winning riu twina twende out offer irathie na mbere guku kwa Farothi Studios turarihia $4,500 uhurirwo akaharo-ini gathaka muno makiria handu hega na hauja ndurabatara kuhurirwo thiini wa twende offer ndurabatara guka guku studio turagutwara na hauja ugathaka handu hega muno makiria na handu hegu ukenia no ciringi $4,500 na by the way offer ino ira involve mundu wothe family individual couple kwaja riu haha couple hau nega biyo ndio ni mwendete na kuugwo nyekine na kumahutini tutakuja huko twende out offer ukuhora na beno 0718443333 iyo ni rahutia ginya mbeu njithe muno koguo mungifatara ona kindu gigwitwo family is well 0718443333 ko wina ni individual ni wenda ukakuhurira bicha huko studio twina share bicha 2500 and of course we have a birthday package ya $5,000 na maundu macio mangi mothe makirio ungenda tugwikira live streaming tuhore bicha na by the way meruri ya watithio tuhetwo wira wa live streaming na ni turi hagia wega by the way ndegwirire no ngenda tukuere uhiki wa 4K urafatara kuhariria gatagati ka $1,100 kinya $200 na ithuĩ kiria tugukunengera ngwirire uhiki waku gakohana wa shomba
ndo makariga guo nũũ wa gũcutĩire nginya we mwenyewe mĩaka 50 ĩroka ukarora gũkona tarĩ hĩndĩ ũreka ũhiki nĩ kĩrĩa tũkuoeire kamera citũ nĩ Black Magic 6K na drone. Let me tell you, it doesn't matter ũrekĩra Kayole Githurai Mwiki Runda tucenjagia nginya Kayole kahana Runda na kamera ĩyo. You enjoy that moment. Is a gakoe kido colorful. Kugo na uhore 0718 443333. Ukona live streaming ya mathiko hiki birthday anniversary kanitha. Maundu maria mangi mothe kinyire kwetu kia 0718 443333. Rekero nyiti ogeni award winning uprising star 2023 thĩinĩ wa Mirori Awards etagwo Loise Mwangi. Asante. Yes. Nginya Akurinu mekaga thindwa. Tu na gũkũ andũ-inĩ tũtuaga rĩu nĩ atia. Rora kamera ĩno tũgeithie. Mũrĩega inyuothe eroire a Faruthi TV. Njĩtagwo Loise Mwangi, nyina ngĩiga Utugi natha na nyina ndĩ mũirĩtu mũhonoku. My goodness. Yes. Hey, ainage mũirĩtu mũhonoku. To kũina, ainage mũhonoku. Rĩu Loise gaitũ. Na nĩnjũĩ nĩ ũkwananĩra kidogo. Tareke tũcoke harĩa hanyu ũnjĩrire ũciarĩirwo kũ? Nĩ gũciarwo njiarĩirwo Nyandarua County. Kũndũ gwĩtagwo kwa Haraka Kinangofu. Yes. Gũciarwo. Okay. Yes. No kũrerwo ndereirwo mwena wa Kiambu Banana. Yes. Kiambu Banana. Mwathama nĩkĩ? Nĩ ndiũ anga ndekorire nĩ kwĩmenya ndemenyeire Kiambu. Tondũ nĩ gũciarwo ndaciarirwo Nyandarua. Rĩu we wĩ wa Kiambu kana wa Nyandarua? Ndĩ wa guothe. Ndĩ wa Kiambu, ndĩ wa Nyandarua. Tondũ ndaciarirwo Nyandarua, ngaraga Kiambu. That's good. Nĩ dad na mom metagwo atĩa? Dad etagwo Peter Muigai Mwangi. Ĩnjĩ nĩ aranjĩndoera nĩ ngũmwaratĩte. Na mom etagwo Salome Wanjiru Mwangi. Salome Wanjiru Mwangi. That's so nice. Ũgũthomera Kiambu kana ũgũthiĩra Laikipia rĩu ningĩ? Ngũthomera Kiambu kũrĩa mwena Banana Karuri. Karuri Primary actually nĩkuo ndambĩrĩirie gĩthomo gĩakwa. Ngĩcoka ngĩthiĩ Kiamba Secondary School after ndarĩkia primary education. Secondary education ndathire Kiamba Secondary School ĩrĩa kũu Karuri bado no kũu Banana. Yes. Kwa mheshimiwa Kawajiko. Good. Rĩu rĩ it's so interesting ati thikũ ici nĩ ũrarũmĩrĩrwo na njĩra nene mũno makĩria. Nĩguo. Na niĩ ndamaka kũigua atĩ ona ũrarĩkirie form 4 last year. Yes, actually ndarĩkirie form 4 last year. Ndĩna 6 months gũkũ nja. Wĩna 6 months? Yes. 6 months nja. Wĩra how do you feel gũkorwo atĩ watugwo in 6 months wĩra ya? To you ũroya ũndũ ũcio atĩa? It feels good by the way Faruthi. It feels good. Nĩ ndĩrakena, ngakenera Ngai mũno. First nĩ ngũmona gũcicokerere Ngai. It has been a journey. Onokorwo nĩ ka journey kanini. Sure. It has been a journey, but Ngai nĩ mwĩhokeku. Tondũ kĩo gĩkĩ to ũguo. Nĩ kũhũthĩkĩte nginya hinya wa Ngai. Sure. Yes, tondũ ingiuga nĩ niĩ rĩ no ngorwo ngĩhenia kana ingiuga nĩ aciari kana sponsors arĩa mani sponsorete no ngorwo ngĩhenia. Yes. Tareke before hihi tũkĩte sorry harĩa gũgũtuĩka atĩ mũirĩtu nĩ emenya amenyire ũhoro wa kũina mũnini kana oke nĩ kĩũndũ gĩoka oima cukuru tondũ maita maingĩ andũ meciragia taru he mũndũ eciririe kĩthĩgũrogara karabili kũina just the other day karĩkia cukuru. Is it a calling? Nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wa kuma ũrĩ mũnini? Kuma ndĩ mũnini he nyamũ ici twathiaga mũciĩ ciĩtagwo get together. Gwitũ gwekagwo gatagatĩ ka mweri na December. Gatagatĩ ka mwaka? Gatagatĩ ka mwaka ta mweri wa ĩtandatũ. So every Saturday ya gatatũ ya mweri wa ĩtandatũ gwitũ no nginya thaa ici ũguo no mũhaka gũthio Mũrang'a kũrĩa mamu witũ aumĩte. So watwĩkire mũtugo. Rĩu rĩrĩa twathiaga get together icio rĩ onaga aciari mena kũu makĩaria na aguka na cũcũ
ni na ni ndokanĩrĩirie gakundi ga ciana na haha thutha tukĩinaga so nĩ ũndũ wambĩrĩirie kuma thĩinĩ wakwa na rĩu aini arĩa mainaga nene hĩndĩ ĩyo nĩndatindangira mama nĩnyuo mwana no nyende gũtuĩka ta nĩ mari nene o mũndũ arĩ ũkũrũ wake nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo mũraigua andũ a Ngai nĩ 2010 Tia kwaria tari itherũ nĩguo hĩndĩ ĩyo mũraigua nĩ 2010 tu 2010 ndarĩ natharĩ actually Jehova oi Ndio wali natharĩ kai nilikuwa PP2 rĩu thĩ ici iretwo PP2 hĩndĩ ĩyo itũ ndiagĩtagwo natharĩ kai yes 2010 ndarĩ natharĩ kugu haha woka kwĩmenyera wambi kwĩmenya 2013 one rĩu ndarĩ kĩndũ 3 class 3 ũguo class rĩu mamu itũ bethe hĩndĩ ĩyo nĩatungaga tũrwĩmbo twĩho he rwĩmbo rũmwe atungĩte batia ndainaga we no kwandĩka andĩkaga rĩu agatwĩra ndĩna rwĩmbo rwĩ haha tokai tũkaine ithuothe tondũ gwitũ mami na baba nĩ marutĩte wĩra rĩu twĩ ciana nĩtũrathimĩtwo na ciana nyingĩ mũciĩ ititaragwo no nĩ tũgũtarĩra haha ndĩcigana nĩ ndĩ wa kana tũkorwo 7 kids. Oh, that's good. Yes. Tuwega atĩrĩ ciana nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo na hĩndĩ ĩrĩa mũkambia gũthũkũma rĩ cũcũ ndaiguaga akiuga ndauga ngue terere o kamera koguo rĩ kamwe koimaga o rĩrĩ gũhana ta gũkwaga kĩndũ kangĩ gagoka gacera rĩu wambĩrĩria kwĩmenya harĩa 2013 hau ũguo 2013 ndũgakorwo nĩ ũraina ũguo mũgĩthio get together gũgĩthio get together tũkaina nyĩmbo nginya cia direra gĩthithio ke hĩndĩ ĩyo taringithia ndĩjame he arĩa makũ inspire ga hĩndĩ ĩyo taringithia mwana ũrĩa mahima gũkenagia niĩ nĩndakenagio nĩ Esther the late nĩ ũndũ wa golden voice ũcio mũtumia nĩ a golden voice nĩinaga wega na ngakena andũ ta Sarah Kĩmunyi hĩndĩ ĩyo nĩo marĩ igũrũ mũno rĩu mwena-inĩ witũ wa Akurinu ladies acio nĩo mani inspire mũno akina Bill Hamaina andũ ta acio rĩu Akurinu ladies rĩu nĩ ndĩraiga nĩ mwathani mũthenya ũmwe kanginyia hau so nĩ wonaga nginya ngandĩka nyĩmbo ciao ngamaster ndathiĩ kanitha ngahoya presentation Ngai na nyitĩte Ngai ndoka ithiũthio waku taringithia hega thauti ndĩretha tondũ nĩ ndikaguga thauti gaka rĩ mũndũ aciaragwo Mũkũrinũ kana wakora wĩ Mũkũrinũ he thauti no nginya ũkorwo nayo kana gũthiaga atĩa by the way anga nĩ gwĩkora tondũ nani ndingĩgũtarĩria wakorire thauti ĩyo ĩkĩruta yo yenyewe ĩkondũ ĩkorire na gĩtambaya nĩ ngĩokire tondũ no kĩrigwo tondũ gĩkĩ no gĩtambaya gĩkahoerwo na nĩ ndini so nĩ Ngai anga wĩkĩraga mũndũ mũgambo taringithia rĩu rwa nĩ kũguna ndiragĩthithĩkana nĩ ndiragĩthithĩ warĩ Ngai ndoka ithiũthio waku egombo nayo kaera ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirera gĩthithio kenete direra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirera gĩthithio kenete. Wow. So acio nĩ amwe aini arĩa magũkenagia arĩa matarĩ Akurinu nĩ mwĩko endete nyĩmbo cio hĩ nĩ kuma tene nĩ ndendete mũno Phyllis Buthia. I love that woman. Nĩ endete Phyllis no wa tene nĩ wa tene tũmenyire Phyllis nĩ wa tene koguo ũmenye tene wake ũmenye ndĩ rwĩmbo-inĩ rwa Phyllis koguo ndĩ wa tene ma nĩ wa tene mĩaka 18 ti mĩaka mĩnini. Wow. Yes. So you loved Phyllis Buthia? I loved Phyllis Buthia. Nĩ kwendete mũno rwake? Nĩ rĩrĩ. Jehova ndoire thambaye hinya Wautagayanaga ũgacina mũndũ wĩkaga maũndũ mengumo nene na mangĩ matarĩ na no wĩra waku. Wow. That's good. Yes. Despite ya ukono takeguri kire giki za funny question ni ndanathoma na iretu na anake Akurinu na magacoka makaruta ire mbarita
hihi mari ya rais matienda uko mari Akurinu kana ne aciari mabocire kuingira ndini-ini. Do you think when uri kinya hau wikore hau itondo no hindi uragiuka wikuranite kana we you very much comfortable into it na we kuma we munini ni wekorire uguo no kiuga ni okay? Oh, thank you so much for that question. Bethe ni turagio muno kiuria kiu na ithuĩ rĩrĩa turokire kwĩmenya muciĩ ithuĩ ni by the ndekorire na kitamba ya mutwe nĩgĩo ĩtagwo kiremba na rĩrĩa twariaraizire tũrĩ agima nĩ twetirwo mũcemanio nĩ mom and dad magĩtũikaria thĩ rĩu ithuothe twakĩkũra mũndũ emenya magĩtwĩra atĩ angĩkorwo wĩ comfortable gũikara nakĩo we wĩ sawa no angĩkorwo ndũrĩ comfortable na gũikara nakĩo no ũkĩrute tarĩu ũguo tũraria ithuĩ tũreretwo ithuothe mũciĩ those 7 kids na iremba no erĩ matirĩ first born witũ ndarĩ nĩ arutire ũyũ ũngĩ 6th born form 1 arathi form 2 ndarĩ nĩ mwanake kana mũirĩtu? nĩ mwanake ndarĩ na first born no mwanake matirĩ tondũ tigũbocwo kũringana na ngoro yaku ũrĩa ha magĩkwĩra tũu nĩ njũĩ nĩ mwaragia nao rĩ mũigana nĩkĩ manogia Oigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola petrol station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Uyu we form 1 ni kunoga nogire tondu ona primary wakoraga nona akinya tu gate ni athukuru gwa kiinuka kiremba ki muhuko kiremba ki muhuko riu mama akigura kinyatha nguo-ini cia mwisori arahuraniria naki kiremba akiona akigethi guciria gitia kimukenagia eto no maita maingĩ tũgũtuĩkaga kũrĩa aciari hihi mahinjagĩrĩria ciana cingĩre ndini-inĩ ĩrĩa mũciari arathoma gwakora mũndũ ũcio ndareka ũndũ ũcio kana ndarĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio tondũ ngoro nĩ irenda nĩ tondũ nĩ akorire mũciari nĩ amũhinjĩrĩria kĩguũ so we ndũrona ũgĩcenjia njĩra niĩ nyendete ndini ĩno yakwa mũno niĩ ndingĩona. What is the most interesting part na ndini ĩyo yaku ngiuga me I'm just ona mũngĩcambia tia ona mũngiuga atia I'll stay there? Yes. Reke njuge he grace iho mundu akoragwo nayo ena kiremba as in wonaga taru ni ndi high school twathie for example kundu ta CU twathie conference ta twathie masaka ma mundu nuna heo gitio giaku hena ka attention ni wewe ne toko attention sika but you are not but he gitio heagwo ni andu ni undu wa ndini yaku. Yes. Inyu murokire riria kuri no iritu marehaka makeup ati kuokoka sikuboeka ngorego makiuga. Do you feel that is the best thing gukira hau gatene uria kuratuire kaundu kaona gatari kaundu version urakora andu ta Kare Priscilla just to mention some of them na Pesh marahana tamato maningi kaundu ku gatige kuboeka muno gatuika a little bit ni wihakite kinya makeup na lip balm na lipstick na do na nyamu ciothe. Do you feel that was much better hihi na ni kuratu hihi kautene kare hihi ni karagiragiriria andu ingi kwenjoy gukorwo wi thiina wa ndini? Ni wega
first njuge ni wega tondu baruthi andu ni maingirire maundu ma udini muno as in we serious muno na dini ire okoragwo ate ginya maundu mamwe ndungika for example and sorry to say ni okoraga dini ituri andu ni matrustete ngui citwikiraga muno mafiriri ate Mukurino ndangikira ngui ngitiga mafiriri na ni dini no twakinya iguru ri Tia maundu mau madini. Utire nguo ya mabirije karo. Utire nguo ne ngore karoro. Ikaroro kiria ri hakaga othio kana kiria ri ya. Ne ngai akarora ngoro. No andu ingi moya ati ubatie guikara na mabiriri. Tubati kwihaka ke. Tatu guikara uguo. No nie ne njugaga ngai akarora ngoro. He ungi toko ndehakaga na toko ekira mabiriri. Monday to Monday no ngore yake ko ihurite maundu moru riu na kabandie njikire mabiriri ndihake no ngai akarura ngoro koguo kuhonoka njokere ringi kuboeka. Okay. Yes. Do you expect you gukora ukimenta andu aria me thutha wakedi kuga me mbere yaku no gohi aria me mbere yaku ni morire ukuga okay, goal ndera set pace ya kumenta hihi aini ya Akurinu kana ile tu Akurinu aria meguka thutha wako. Wa mbere njuge wini witu wa ladies a Akurinu wina advantage na tondu ti Akurinu ingi ladies makoretwo in this industry kana this ministry ya wini. So ni urakora ginya sometimes kuna conference ya onoko ti Akurinu ya youth ugakora ni ndiretwo thie ndimamente na kumerethera uhoro wigi talent na kumaikira hinya. So ni ndirona undu ucio ni urateithia youth aingi muno tondu ni no igwa ndaumire thukuru last year. So ni urakora ni ndiretwo muno conferences nyingi na ngathita ta mentor ngathi kuma guidance council. Yes. Ugo follow pace ya aini aria mathiete wega kana go follow pace ya sarakasi. See, you are young. Yes, sure. Na do young ni omena sarakasi nyingi ginya wini-ini. Tukwambia gukuona. Kule mitandao-ini wikirite kuokoka bado tulisema sio kuboeka. Koguo please mureke hujie ngai na njira ria ndirenda. Are we expecting Loise akorwo handa ugu? Okay. Ni ngigira ministry ni no to ni njuga ni ministry tondu ndu wambiririe kuma tene uhoro bigie wini wakwa. Na ngigira ministry ni nderire ngai muthani angiko ndingihota kuhunjiria andu ureke hujie ndomiriri yaku through my talent that is singing. Ona ngigwa ugithikiriria nyimbo ciakwa ningiona nita kuhunjia ngongihunjia but ni kuina nyina. So ni di go backslide kana njike maundu ngiuga ati no kugocithia ndacogocithia ngai no ya maundu mamwe no ngika ukiuga ni kugocithia uragocithia ngai no kore ni andu raria mutu. So this is a ministry na ministry ndigienda guthaka na no toria muhunjia atenda kuthaka na ministry yake that is kuhunjia. Koguo oguo noguo nani tangenda guthaka na ministry yakwa ati ni kuina ginyere andu ingi ginya aria mena mabururi ma nanja na aria meguku through my talent. Ora cieni kiratumire ushuti na ihenya uguo kuringana nawe? Kuringana nanie ni favor ya ngai, grace ya ngai tondu andu makiri nacio na bado atiroka wamera uguo mekurigu urenda kuga nie ni favor ndagire. Ui kai ni digota gutariria cause nyangani tio angani ogo ndiria ni Utugi na thanganitha ciake sirakinginirire tondu ni actually ndandikire rwimbo ru ndi form 1 rwimbo ru Utugi na tha na nindikite nyimbo nyingi no riria ndathire kurora wewe wandikire form 1 ndu Utugi na tha ndandikire ndi form 1 ngirecord ndi form 3 riu riria ndarecord ndi form 3 niguo ndiraimire ndarikia form 4. Wait a minute. Warandika form 1? Ndarandika ndi form 1. Ndasave bia ndari na karimo bago save bia tondu cia kuma skuru asa ni waheo taru for example ni ndari day school riu ni waheagwo ni mamu kindu ta thate uthi ugure mandathi tondu day school wa provide agirwo cai mandathi ukagura canteen riu mamu agakuheta 30 bob konicio ni nyingi muno
ugaikia 20 ukari 10 riu ni ndaikagia 20 wambeire kuria pea uri cukuru cia mamu ciikagio kari muno heinge cia andu ingi wariaga asa niko cigayania ndaciganagia na gatagati imwe ngaikia saving imwe ngaikia gukukugi haya kugu goka ku record wi form 3 the form 3 yes na rwahiti atia oima form 4 kana I mean I don't see the logic wa record wi form 3 wa ruiga ku roikarire thimu-ini actually roikarire thimu-ini no ni ngwenda gucokeria ngatho muthuri ho witagwo John Jays is my uncle ni cousin ya dad no ni ndimwita dadi niwe wokire mucii oka mucii kwari on Sunday na ngiriganirwo after kuma kanitha tuhorerete magitucerera na family yake tagwo John Jays makorire tukigwa rwimbo rwa kwa mucii oh okay akiuria atiriri ni mwiretu uriku ucio reina wega uguo mama akimwira ni nie amwira ni nie akiuga wow kawinaga kana ni uri wa record kana something tondu ni maikarite muno mangigoka mucii okay so akiuga akinjuria kana ni shutite video kana no nyende gushutira video ngimwira ndiri da shoot video ona rwimbo rutiroreki rutihuritwo gita okay so tondu producer wakwa njire rwimbo ruru ni rwega no rungihurwo gita no rwagire makiria riu ni gwambire kunjuria gita ni how much video mwe yagirwo ate tondu wenda kiuhoro wigie ni na ni ndiui nona riu nani ngimwira atiri no nyambire kwaria na producer ngwire gita ni how much okay na ndia reke ngwire no ngikona opportunity nguthire wega ni ndahurire producer ndagike ndomire nja ngimurira thimu akena full information ngimuhe wow akijana na wa form 4 the first thing to do tukaba go shoot video no wow actually ndomire form 4 January tugifanga maundu mau mothe February rubone rumite February rubone rumite na ruga ici ni bebe mweri wa 6 ni marotugire na itha cia ngai tuinaga tondu tukiuga niki such a short duration na wainukia kihotanite kinya mwaka niguo I mean how to tuga you are lucky you are blessed yes sure Deuli no wahotana yes wahotana ngoga ya rwimbo ruriku tondu andu ingi nigucirima kuma January I mean kuma hindi ya rwimbo rwa mbiri go pick ndu ni method iriku wahuthirie iria andu hihi marigagwo niyo but ni makuona ngite ndikana guthii magongona hindu no wonekana wa pick kaundu keho but maybe kire ngiuga ni urari na ka uniqueness ka muthemba gatuma andu ingi maga guku assume do you think also that uniqueness ni aguteithia hihi gukinyira crowd area tangira hotire hihi gukumenya yeah sure ni karandeithirie and the uniqueness ni ka dance twikaga uguo rwimbo-ini no ngira rwimbo ru rwakwa rwitagwo Utugi na thakura YouTube search Loise Mwangi rwimbo ru dance yo njikite once as in tutiamenyaga undu tocio no utume to hit who gave you the dance style we were just practicing no toria mugiga hey we to practice rwimbo it was on a Wednesday riu tura practice rwimbo Wednesday na Friday ni shoot riu tukiuga ati ni twanyihanyihia miango tondu ni ndu akura nguo gutumithia ndundu tuhorere ye tobe to practice rwimbo maybe not to come up na ka dance kana dancing moves iria si kuhuthika rwimbo-ini riu tuke dance ri kasita gaka kanini kawura igwa gethu they are all your sisters blood ala yes ote blood sisters tumeta damu tumiona okay riu tuke practice how pole ri he beats yokaga Utugi na dance yakane nyingi nigwigire etugi ko muto Utugi na dance yakane nyingi na tukiona ni karaoyana so we were like hey tuna vibe sisi wote ile tukikora nyumba tukona manage maingi muno tuli atatu riu tugihana pressure inaweza nona no epic no kaigirane tuweke interview muri atatu ndaigwa mwa shukuru mwa shukuru so tukiona na by the way how beat ni sere ni iraingirana so tukiuga tani tugeria actually ni go de dance mwega onio madu ta ku dance yes ni diko dancer
Actually ona ingikamenya ga style kau ni ndamagire muno. Wicirorana. Akoida. Kuri andu ona guko studio. Riu andinde kwari maguru. Kuri andu guko ndabete tukuruta dance guko. No ni ndamenya ni no ningihota. Ni ndi muoyi wega. Turekire ga challenge haga akiria. Nikagiaga andu muno nikangire ugo ndituagera mundu gakimugia ati kareko atia ugo yani kiu ni kiondo mara capture thini wa rwimbo kiu ni kiondo ma capture na njikite once video ine yothe twekiraga video ka dance ka once ogirora rwimbo ru. What does that tells you? Urisho na kuruza atia urisho ra ndutatire ona wewe hau kiu weciragia kaigetangi guteithia kihuthire wega tondu nie by the way ni hagire challenge nene muno ngiranyita dance iyo na hindi tundu iragia challenge ni ngomora rehe ndiritu na ramenya hau niho uroimirira akahana haria muini aroigire ati haria ndoimiriria anga niho ki rwimbo rwa ngethe nyendete muno uhotani waku hithitwo ka dancing style kau ka dancing style kone karemire biu kone karemire ngai watha oi ni ndamagire by the way kwanza kazi taka wako kanini kagomaga muno riu we uraga kumenya dancing style na niwe mwene rwimbo we tatarigithia kibuko kimwe na chorus kia rwimbo ru ndokera ndino gima mwiri nimenyaga titi kwagirira ni Utugi na thani kinyeririo ni Jehova niguo ndimuoce ngwino mothete itaka-ina rucio ngathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi niguo naria matoĩ mamenye Utugi na tha ciake nĩ nyingĩ Utugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Wow. Twakorwo magoro ina we innocent ugo coke mĩaka 5 aroka tũtigakunyita. Do you know that's my pain? Tondu twana ma kwaje ndono guru wambiria ati ndiraina ndi muhonoku. Aingi mambiririe uguo. Ndiraina ndi muhonoku. Banta nginya wira. Thutha mĩaka 5. Wira wathire ku. Ona ndugaraine muhonoku. I mean would you know at least no muke mushenjie ministry no kana industry no ya wini igie na face igejeru tolero na kwina andu maroka marahunjia kiugo na matiroikaina hau gatene mara chipuka na magoka na ugai muingi muno no washwe fans yaku ati you be the same na nduragwa na ngai uyu ino ndigigwa na iyo ni lengo yangu ndakwira ni nyendete Phyllis Buthia by the way ni nyendete mutumia ucio muno na Phyllis ni hinya muno mukore na scandal kana maundu ma guconorithia wini so ni ndimufuataga muno nginya maundu-ini make ona ni ndeta Loise Mwangi ndirarugama na ati ni gutuika role model wa nginya aria angi maroka kana ugacoka tukinya hanu ni mutia uthiga gutukiwa ndi role model wanyu ni mureke njikare uria ndirenda ugeta kothe ni role model wa mundu ti uthie mukiheria ciana ciacu. I mean it is always good to set a pace nigetha nginya sisters ici ciaku citigetigire wini reke wini miaka iroka 5-10 mukorwo ni nyu mukahota ku define mbeu njiri iri iroka iragera ha mumionie njira ithiti wega that would be very nice. He mundu hiyo ngiuria bethi ngurie kiuria fani Akurinu ri mundu amenyaga ati kiremba egwikire kara ni ndiuwi eke njuge uguo tondu ni ngirerwo kiria Akurinu-ini riri ndemenya ri that is back 2014 ni wega riu ndio ndekira tukufia riu kindo twa 2014 ni wonde ni kashaka wikita kofia ni gutumira sasa ni kuja bibia no asa we kapo shabe gutumira jana tumona tale tutwikira tukufia ginya ile tu nimekira tukufia riu ithu turatukira tukufia kwanza maito mari meho 2014 the class 4
niguo tugithie thoko twathia thoko actually niguo anti witu gwitwa anti Eunice ndio nake ni anjidorera ekuria mena banana niguo anjira ndamwirira atirire anti muyohaga atia na niohete abidirwo kurutania nigetha mbie ringi nyone yes do process eko process nginya kuhane process ugo onete kiohetwo ni ga process no hawa toro wa matha Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola petrol station broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ciena title deed na title transfer ni free Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987 Harvest Investment going beyond Toko aguthaga itha no ne so toko na yaga ndaika nini nginya mena mugunyi mugunyi pot abutugateri ni koguo kara gutire mundu difainaga no he ni odini niko igayukanite kwi ni ukugana kia red ugana na kia yellow ugana na kia black no uria siminaga no kuona ni wikira kara ciothe asa okay ni ngirero ndereto na kia giki ndikirite na kia white those two Taru kia bishop kia manyana thari gitune riu ndia meka kimone gia gwitia raini riu acio nio metagia raini na andu wakora muthe ena kia yellow muthe ena kia ki andu gitia nio irehaga ni uri wekora iti asa ni ndekora no ngihoya ni ndi no wega rĩmwe kũria ciũria imwe tondũ ciĩtagwo the untold the unspoken na andũ manĩ makĩũragia ciũria icio ni kwenja ndaneyũria ũhoro wa colors atĩ mũndũ ndifainaga atĩ arabatara gwĩkĩra color ĩrĩkũ na mũndũ arabatara tondũ nyonaga ta mũndũ arĩ muohere wake mũndũ nĩ akoragwo na muohere rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nũ ndifainaga mĩohere ĩno na color ici yeah so thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũcerera congratulations once again nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũhotani wa oramĩta Merori Gospel Uprising Artist of the Year Uraigua ati ugitwa prize kwina andu ingi muno marutite nyimbo thutha ucio but we no woroire ngugea niguo nie otoria ngugita mbere ni gucokeria Ngai ngatho na ndeigua ngoro yakwa ingenu muno ndu akwihotanira kiheo kiu tondu to uguo Faruthi ni it has been a process na ni ngogeo ndiroire ni kuga ati ona mundu ngi angigoka thutha wakwa ni ngamura giginyana tondu no ugutorania koguo ndiroire ndiriota ta for example kana ngatariria mundu ngi ati you can do also tokoro ni ukugwa tondu rahotanire kana tura expect ukuona ndiraguagua me mutishaga hena rwiriko rwa Ngai rwetere rume ruru ukira actually ndrarorekereirie rina 1 week 5 days this rina 5 days okay leto mweterere taringiria kimwe nendo athina na ruoro uragerera rora tomaone tawariganire nindoka nguririkania matinene kureka iwe osithagia nario the mamwetagirira matarere utaũthangania tondu ciranĩra ciake nĩ na mina ũcio werire Iburahĩmu mĩaka ya kombo yathira nĩngũka kũrara ndokwa na ndĩmahonokie wow rĩu andũ ina challenges nyingĩ ũini-inĩ no tokohera challenge kamwe ũngiuga thĩinĩ wa mĩeri 6 atĩ wĩ mũkũrũ-inĩ na mĩeri 6
No ko hiwe na challenge wonete. Okay, kwena challenge nyingi muno tondu we limelight ni Faruthi. Kwena ndo makwendagira mawega na at the same time ndongiaga thu. Nikio kwiragwo hemwe ni weinire akiuga thu ciakwa ni ndamuhe marua. Mwaragi uria mukwenda na muni uria mukwenda. Koguo uguo mundu limelight ni he aria makwendaga na he aria makurumaga for no reason. Koguo ugakora tariu ni ndimweru muno weinine ndina 6 months now. Na ndimwiretu munini muno na miaka 18. No wakora tu mundu from nowhere akoma kuriuma agoka kwandikira kindu page. Wala kwa so far we na thu. So far nyingi. Ni taratu. Ugakora ginya mundu oya thimu yake aga create account na ritwa riakwa akaita Loise Mwangi Facebook. Erage airetu ginya moka sleepover gwakwa. Nugahorirwo thimu all over. Kai Loise ke nini yako no abia tene ke riu mundu agika uguo ile titho yaku na ti umwe kana eri kana atatu. So kari gwate kandu mendaga atia ici ni mohonoku. Tigana ina Loise. Riu ndona wina igongona Sunday. Ndina igongona mweri 18, that is Sunday. 18th ni Sunday no tu. Riku Ndikuria banana Karuri Catholical kuria ndathomagira thukuru kuria wigwa ndathomagira primary hall ya Gathoreki ku ni kuriga kurigongona inene muno. Yes. Wow. Mahe more details. Twako tukiruguria rwimbo rururetwo tuginatha na tukaruguria banana Karuri Catholical umeta na tauni ugoka Konja stage we ngari cireiga rwaka mucatha banana. Actually gakuiga banana mwiso igakorwo banana o how stage ni ukona kanitha munene muno wi handu hari uguo ku ni kwa tugakorwo na ni tugakena muno mwerereri woka wa support na ngi wa mwonaga kwa bitha cigana kwa bia thaa 8 cia muthenya Sunday ginya 6. Yes, that's good. Koguo munyiti ogeni murori wa Faruthi wa TV na ni woka wane twiri tutatu tugika uguo turoiga twina turi atatu tugika uguo koguo ugoka nigetho turore wega like yes na support ke okay. Yes, God bless you so much. Mahe namba ya thimu tondu he mundu ngigwa ndirenda guka no kiheo kire kina kiritu gaka no nyende gwe support koguo mamuno ige ndikahota guka no tondu andu definitely ni go support kiheo giaku koguo mundu ngigwa no ndare muno guka ninga gutumira kanyamu itanjira go support kiheo kiu niguo for any support kana for any direction ungienda kumenya directions ukura na beno 0706 366 133 chokera ringi 0706 366 133 na tuheane mukana we boya na beo mukana joke heana wakwa ngoe mukana ndukahure thimu utuku muno hura tu muthenya wahura ni nie guoya kana wandika message ni nie guona. Yes, mukana wakwa ndarenda mundu tutikuwa kanena kana ndari no ndarenda mundu so please be specific ni we ni ura support ono macio mangi mothe eri hoya ngai akuonie no niguo tutoko tio monagio. Thank you so much. Yes, ya mujo biyo aiki atoigwa banana tundu wa banana ri mari atukanu na Akurinu aikia banana mari atukanu na Akurinu tondu Akurinu tukirie wandu. Okay. Yes, ini nega tukamenya uguo ngetha tukamehoka muno ino niko mari atukanu. So thank you so much. Kiwa kya mwisho hii ukienda kwariria mwiretu raigwa nake ni uprising mundu aigeria music recently aduta ngethe nguci murokanire ge season kimwe tukiha kiugo ngimera niguo wewe hau wina nyimbo ciaku wandikite na ni wagite means cia kuruina ndukamake ona gwo muthenya waku ni urakia kirio gwika reke weapon yaku nene ikorwo i mahoya. Keep praying, keep pushing na haria hothe ungitwara kiheo kiu handu haria ungihota gitware hau niho Ngai ingagirira ndukana kwe ngoro wenderea go push na uhoyage muno tondu mahoya-ini mau Ngai no agagutumira mundu akumiririe kuria wendaga.
Yes. Be unique and be creative. Todo it's about creativity. Iratumira tuko notice. Andu meciragia no nginya ngobia thauti ya ini aria mari kuo no nginya wike kaundu tao. Nyu murokire muri unique. Muraturirio ka dancing style. Harakumiriria wega ine mwiki. Yes. So thank you so much. Ndika he mundu ngiageithia tukirikia. Yes. Nigugeithia uria wa sponsor boru nigugite ni John Jays. Ngiwa mo yakurathime. Ni ukenetie ngoro yakwa. Oguo ukenetie ngoro yakwa. Ona ke Ngai akenie. Na ugire ni wanko. Yes, ni my uncle. All right. No ga specify how tondu ahota kuraga andu ngoro ni ukenetie ngoro yakwa. Ni my uncle. Jokeria mom and dad gatho. Aciari aria majiarire. Ngai wa mo amurathime. Joke ngeithie my lovely sisters. Tago Shikiki Mwas umwe. Umwe tago Shikiki Mwas. Ritore social media. Ate Shiki? Shikiki Mwas. Shikiki Mwas. Niki. Niwe wendire kwita uguo. Shiru Shikine. Shi ne wajiru. Kiki ni ite ndamenya niki. Shikiki Mwas. Riu Mwas tifafa. Riu Tondo kikire. No Nairobi. Kiki. Ndio wapi kikiri ke? Ndio kiki ne ndo bande. No akete taga Shikiki Mwas. Okay. Riu kiki eshinyo gatwera kiki. Uro yero kikiri ndo. Ndio kamuria kahora. Ekumuria. Na my lovely sister ugwetwa Recho, eturega sister kage kanini ugwetwa Shiko, na my brothers ugwetwa Jordan, Paul na Raphael. Ngai wa mwe amurathime ni undu wa support yanyu na mahoya manyu. Family members ako othe ngai wa witu amurathime. Joke njire ma fans. Loise Mwangi. Kana the Mwangis. Ngai wa. Na le maragwikirie kura. Na le marajikirie kura. Ndirehotanira. Ngai wa mwe amurathime. Asanteni sana. Continue. Nidirarekeria rwimbo rweru rwikuria YouTube wenda kuruona. Search Loise Mwangi mweterere ni kuruona ku. All right. Na ndimura hau hangeithi niho umenyaga maundu maingi kuno gwathikiriria ni amarageithio ukeihuriria maundu mangi tutoragia haha. Ngeithi tu ni cirakwira. Kugu akono guhe mundu tanageithio. Tuika mundu ucio kageithio hindi wengi. Niguo. Thank you so much. Asante. God bless you so much nigo share guku. Na anytime you wish to come. Yes. You're welcome. Thank you so much. Nega kurera tuiretu next time. Please turehe. Nega turehe. Ngetha tuke na tudanzire haha. Nogina. So thank you so much Sunday. Tumanie kuri Banana Catholic Hall. Thenya wa Sunday kobilia thenyanya support keheo giki. Undu cokorori mwega muno makiria. So God bless you so much. Ngurikiririe na gukuririkania namba ya irio ugwitia mafu. Nguri utigitie buroti ithatu kuria Bethel Gardens Kitengera. Namba yakwa ni 0798 008 008 0798 nio gwitia mafu. Ciicio ithatu itigarite okay akiroima 1 million cash urihana mweri umwe. Installment 1.1 deposit 200 ishugire hana mieri 6 na ungifatara information yo yothe igie project yo onekirikagirira thiini wa cia icio ithatu ko ni kwenda kimwe giacio na uke inbox ya 0798008008 ningukuhe details. Ungikorwo ni urenda guka nigetha hurwo mbica kana ni igwa ni gukorwo wi party ya twende out offer ukuhora namba ya 0718443333. By the way, nidiamia ni kwambia gutuika hi model. Kotagia bia na guku. Atire bena. Bia na guku. At least twalega photo shoots. Ini nigetha ukigwa wega. Nigukena. Ni ka free photo shoot. Nigetha at least utuike model kidogo. Andu matiga kuogo makuaga kuri. Matiga gutukuogo matuku. Yes. Yes, kogu hauna tukurora tukwaria nigetha undu ucio korora mwega. So God bless you so much. Asanteni sana mugena mahinda mega. Make sure no subscribe kure kwa Loise Mwangi Utugi natha. Na wirore rwimbo rwake rweruretwo mweterere. Sasa subscribe kwa Farodhi wa TV, join utuike member na ushare video no na karibu sana Sunday. God bless you. Asante.